kwi dagitari ako ria kudugu gwitwo Gaino Solutions no itagwo Dr. Waweru na itagwo Mary mudu gwitwo Joy na Josephine acio ni undu wa gukorwo manyitiriire mwari wa ithe witu no ngari na nginya muthenya wa umuthi agakorwo ni muhonu ne guku. All right, tukagoca Ngai na tukoiga rĩtwa rĩake rĩroneneha. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda oho tu kũgwĩta oro kaũndũ ũhoro wĩgiĩ my cousin wĩho ũrahurũkire wĩtagwo Nancy Wambui, na Nancy Wambui nĩ akoretwo we e mũrwaru na agakoma thibitarĩ o ihinda ta rĩa mwaka mũgima, na bill nĩ nene nĩ yũkire kĩndũ 2.3 na ta family ya tata Maria na andũ othe nĩ tũranyitanĩra na harambĩ kũrĩ mũthenya wa Tuesday. Tũgacemania nĩ ũndũ wa harambĩ mũthenya wa Tuesday na harĩa hetagwo design con car wash harĩa 44 njĩra ya gũthiĩ 44 na nĩ harĩa opposite njĩra ya kũingĩra Kĩamũmbi, na hau nĩho tũgacemania mũthenya wa Tuesday nĩguo tũnyitanĩrĩre tũgerie ku raise bill ĩyo. Koguo twĩna mũrigo ũtũkomeire wa my cousin ũgwĩtwo Nancy, na nĩ njũĩ ona niĩ no ngakorwo ho na nĩ ngakorwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo. Angĩkorwo wĩ mũrata wakwa, twĩna mũrigo ũtũkomeire nĩguo tũrĩkie ndeto ĩyo. Asanteni sana na bamĩrĩ yothe ya tata Maria, mũkĩyũmĩrĩrie mothe mahanĩkaga kwa wega kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwena ũyũ ũngĩ, koguo family ya tata Maria, poleni sana my sister. Rĩu rĩ kĩrĩu njũke mwena waku nĩguo tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ ũkũrehire. Ha marĩtwa wanjĩra wĩtagwo Felista Wanjikũ wa Karanja kuma Ithũngũri Gĩthĩga, sorry. Na tũretha mwana waku wĩtagwo Francis Kamau. Mwa mũciarĩte na mũthuri wĩtagwo Kamau? Ndamũciarĩte na mũthuri wĩtagwo ũcio wamũkuire tuwe baba wao. Kuguo baba wao wĩtagwo James Dafa. Dafa. Dafa no mũgĩkũyũ. Ũyũ nake ũngĩ ũgũmũkua etagwo atĩa? Ndĩta rĩu rĩngĩ nĩ rĩariganĩire tondũ nĩ mombaruya, no rĩrĩa ndirikanaga nĩ Samson. Samson. Na arĩ mũthuri waku? Koka kwarĩrĩ tondũ wariganĩrwo nĩ rĩtwa? Nĩ 2010. Mwaikarĩte nake ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka ta ĩrĩ ũguo. Mĩaka ta ĩrĩ. Nĩ kĩrĩtwa kĩritũ kana kana nĩ kũrakara warakaririe nĩwe ũkĩboeka nginya nĩ rĩtwa rĩu? Tondũ nĩ rĩarĩ he hĩndĩ ndarĩrikanaga, no rĩu nĩ rĩariganĩire. Ũkĩboeka? Mũndũ nĩ aboekaga na nĩ nomu. Rĩu rĩ Samson, na kono waririkana rĩtwa rĩrĩ wega rĩ, nĩ rĩngĩatũteithia no nĩ twambe tũikare ũguo. Samson mwaikaraga nake kũ? Twaikaraga kũndũ Gĩthĩga, nĩ gũkombora twakomborete broti. Warutaga wĩra ũrĩkũ we Samson? Hĩndĩ ĩyo agĩkuwa mwana arutaga ha cucu gwa soda Gĩthũngũri. Na rĩu rĩ nĩ mwagĩte mwana nake? Rĩu nĩ twagĩte mwana nake kahĩĩ karĩa rĩu atigire ke karũkenge, ndarĩ na karũkenge. Gaka rĩu keho na nĩ kanene? Keho. Kaigana atĩa rĩu? Kena mĩaka 11. Mwaka 11. Getagwo Benard Ndung'u. Ndawigire tũtue na kũrĩa asa. Nĩwe wasuggestire kana we nĩ endaga mwana tu ũrĩtwo na kũrĩa? Asa, rĩu rĩ hathiĩte atĩrĩrĩ, tũkĩheana nake rĩ, rĩu ndarĩ na nda ĩyo ya Kamau. Rĩu oĩ mwana ũcio nĩ wake. Ũyũ wathire nake?
noni ni damu rao mwana si otu wake. Noru ni aso kiri ya kidiga na kaukaru kegege tako Benadidungu na niko gake. Benadidungu. No gwisiri ya gedhi na akeri oe ni wake. Na kuwela kuo idhewa mwana na mutumi yake. Owe. Owe. Na leo tokea liyama todo leo kafato wali yere umare. No kafato wali yama. Todo manega soke tukore kwa boini. Na nijue reki muru ni adhia kwa oge kora agori ini. Wena agori fulani. Lugu kona atiri haa hali ni wali yake wenada. Na lugu haa hali hena mwodo we siriasi. Leo ule ukamukuneka. Ukamudhiga neno. Ukamuwele ni ya? Ni yake. Ito dolele ni mwge dhiyoro na abele na todo kutili mwana naliana. Gwishiri ya heka hudu takauka hake hane kile. Na we agika rogu wa wesi lagia mwana ni wa? Ni wake. Ni wake. Kafatuwa liyema. Ni guwa wadhile. Ni guwa. Ni guwa mwodo onatale uto wega kanoka ili tukanini. Ni guwa todo kale wa duini masi yole. Ni guwa liu onako ni jirega kwa guwa. Oo kuhituka kwa atehemo dogo viguo, tayari makarora makona jenga, jenga sawa, ni waga kunekuo, akiruo ni wa, ni wa ake, na akira kira leo nugu waga kero watiri, tarara kinyama matu, anuahani lai zefiu, no iguro tu akinya nugu todo hemo dogo karoga manafa miria akiri, nugu mikrofoni yesa wa mwanake, ino. Iguru tuwa kinyaguzi ya niguwa doma kamenyeka mwana ni wawu. Itadua mudu wa karuga manalele na siyada na family yake. Anyway, na netuwa igira vini wa TV, Kameme TV. Nyambe kwenye itioge niwe mwiroleli wa Kameme TV. Karibu sana wakura tokea liya horo wegi detosi ya mutu miya wehaa na aletha mwana wake weta kwa kamau. Na gwisi ya jabani no mradikiriria ni nyenda okana ntodo twiri tutatuguo na karibu sana ino ntafalira ya Njanjo twabagiriria dinasha na twabiye dinasha na tuguthie nginya thasigana thaitha tuciarucine na oho tugithia goro na mbere he maundu maigana ona ngwenda gukuririkania ati kindu gegwitwo how low ni iharirie gugutuga na haulu ureke gwire jeka nuna dideba he kiudu kikahanika kiudu kiriku dideba he mudu ugadhi na karoli gageta go Toyota Dyna. Toyota Dyna kakura uge karoli kega ka 3000 cc ni karoli kagekua o tani kedu taitha toguo na gaka kakura uge dhie dideba inya leudha isire kwena Probox kia gutari uge he woka wakura tigiti umwe wa Probox ukaheo tigiti uge free wa ugathie na karori ka Dyna nai sitenda uigire thini wa Mpesa paybill number 3478 92 account name wandike ritwa ka ucoke hare ha bid wikire bid yaku hare ha amount wikire shilingi 40 ati undu ucenjetie rufu wa gura bid imwe ukuheo free another free bid yonayo obidire karori ka Dyna kuguo na karori ka Dyna ni wakau gechonjo ni ka 3000 cc Mwana kekega. Na ni manyo. Na kaka nika mutika yugo. Kaka na nwona nika dhudha nika maguru meli. Mana kwa gule uga katikari ya kakaguwaga okeda. Tika katika singu. Kwa guo. Naka nika roli kega. Udole ogweka wewa bid Probox. Ogadhiye na tigiti wago kajigira deni wa Toyota Dyna. Nomu venya maumuthi ogudhi na Probox. Nono ogidhia na Probox. Nyugoso okoheo tigiti oge. Wauka igira veini wa Toyota Dyna auction. Thank you so very much. Tudhimu wana uri oge kwe mutumia owe tuwa nina waka mau. Nina waka mau ule, mubaru yoyo ule, owe tuwa Samson ule. Mwahetane hiria ki? Hatiri odotu wahetane hiria. Kane wira wadhiri ule? Nye daikaraka githega, na keikaraka githoguri. Le ude muse hiria waka naka ukani hini ule. Ni okire muthenya omwe ndatwaraga kana kaugaga thimo kiro. Oka ri ni areheire kana kauga thutikari ho. Kangire akije ngimura ni mwana ndenda gutwara kliniki. Akijira thabwe kamau tuthie thuothe thibitari. Ni ndathambiri kamau. Na ni mathiagire nake. Akijira ndimakore na hau thibitari ini. Ni dakinya hau thibitari githiga ndiakorire ndiamakorire.
dare ga kumakora na tondu dare muciri dare na wikigiri ri ngithie ngithimirwo mwana ngicoka na buroti ngiuga ringi ni meguka no asia sokire ure na ba ya kahoniga ka sorry bisa ya kahoniga ka wenayo asa bisa dire aya samson yoyo ri turoiga ni mwaka wa 20k 2010 ni thimu nicio kite muno tugaikara nacio muno hende yo no kahoni ga kageta ukama uga na miaka igana kali na miaka itatu kana miaka itatu le ugwesiria ena kidu miaka 10 na nena 14 years eh le u le mudo gwito Samson ri we na namba yake namba yake ri hende yo ni ndahurire ndabiri kuhura namba yo ni ndari nayo ndahura ri hende yo hwaini ri akinjira ni mabire guikurukana kama ugithunguri no ni magoka muthenya ucio ngi muthenya ucio ngi ndokire riu ngitwa itwa ria guthie kumurora ndathie hau githunguri ha soda ri ndoria kuria riri ngirwo ni aratigire wira ta thiku igiri mbere na arathie na arathie all right riu ni ndabirio kuhura namba yo ikiambia kuoyagwo ni mamu wao akinjira Samson meguku na mwana no na mwana ni aneagwo thimu no riu ni mwana munini wa miaka itatu ndahotaga kwaria riu riria athire uguo akinina mweri ri thimu ni athire kihora yake ni watwaritwo gicagi kwao asa kwa ndu iniku ni kitare kitane Nu gaya teithie mabutaga akoro ni acenjetio ritwa turari uhoro wegie chano mwana wetagwo Sam Francis Kamau mathire na mundu ugwitwo Samson na Samson arutaga wira kuria kundu gugwitwo Githiga Kiambu County na kahoni gaka athire nako kana kindu miaka itatu na ni njoya andu akitane ni muraigua kameme kayo kamuigie na kama Kamau unatusikiza mahali popote ulipo uweza kuwasiliana nasi ama baba Kamau tafadhali unaweza wasiliana nasi ili mama aweze kumpata mtoto na inasemekana ya kwamba ule mtoto tumbo ile tu yake haya huyu mtoto kulikuwa na kadimu ile ni kuhegesa na kulikuwa na itrafu kidogo huyu si mtoto wako. Mtoto wako ni yule ambaye uliacha. Ngatikire ikasialetwa. Yetaguo ndongo. Ndongo ndo mtoto wako. Kwa hivyo ni vizuri uweza kuja, muweza kubadilishana. Katomwele uguo. He, hauni halitu noga ini. Ni awoge kama odomega. Na maodoma otugi. Lewe haha. Mwana kama udoe kule ali. Na doe uli ahana. No no watige iruo gatungu ndungu riwa riu ari oho wega na tuone ni ena kindu miaka 10 no ikomi no mwe no wagire kage riu dina kage no wagire mudu dina ke no riu no wagoku riu wagoku gwito ni muge kuyu sawa sawa ni oyo horo oyo riu ri uhoro uyu nie ni ndamuririe uhoro ndoi uhoro wa mwana ucio athire no ni ndimwirite ni ndi mwana ucio no ndoi kuri akoragwo kafa kwe umiriria tondu ri to gukiuga atia nego na odone wa riu mahite na make hane kire mwana agegithie na mwana ndagegiteyo kwoguo nikyo twi haha gwetha mundu gwitwo kama no nyada walie muthuri ucio wali waku haria kamera ini rewo yo modo wetwa kama ure kama u idene ni ru ene kado tio tida kyo lio ko itondo tondo mwana ne agukire tore hala kamera ria walie modo wetwa Samson umwe kurehera mwana nituguo na walie kama u ru kama Samson ni igwage kuyukana ya Negu agana aragia gitweri. Mwari na gitweri. Samson ni wanjiko kutoka Githiga. Ulienda na mtoto wangu anaitwa Kamau. Ukanoatia mtoto yako anaitwa Ndungu. Naomba urudishe Kamau chukue Ndungu. Ndungu ananisumbua. Mpaka alipotea akaenda Githurai. Na hataki kukaa na mimi hata sai. Sai ya kokwetu.
ninashindwa nitamfanyaje, anapotea. Nikimuuliza anataka nini, ananiambia anataka kuenda kusomeshwa na wazungu huko Nairobi. Huyo mtoto amenisumbua, na penye nimesikia uchungu ya kama tangu 2010, ninakuaga uchungu ya watoto wangu, wote walipotea wote. Lakini Mungu ni mzuri, alirudisha hiyo watoto wangu wote watatu. Kuna mtoto wangu mkubwa anaitwa Kevin, wewe unamjua. Alitoroka saa hiyo ulienda. Hata zaidi amemaliza wiki mbili kwetu. Na hata sijui kama ametahiri, ananiambiaga ametahiri. Kuna mwingine amemfuata. Anaitwa Gadura. Ako na 16 years. Hata yeye alipotea. Hata ndungu alipotea. Niko na mwaka. Tangu korona ingia diyo defu alipotea. Leo kwa uwele usiana siya kune siyolete. Leo ule, duka muheru kana uruwe. Mwere atiriri alehe mwana. Na waleriye mudo wetuwa. Kamau. Naomba niletea Kamau. Naomba Samson ukuje tuonge. Hata kama utakaa na yeye, nijue tu fahali yako juni na subuka. Kwa mwili yangu, tangu siku hiyo mulienda na mtoto, niko na maso nyingi kwa roho. All right. Unehega. Leule, daigua logano inero ukiari yale. Uwe nasiana ige siuliete. Wabele. Kawezi ya nasiga na maito? Uwe nasiana ige na le. Nalusi anaidia wena siyo hasale unesigana. Si anaidia dirare na siyo. Dirare na orituwa kumamweliwe na ana. Si anasiyo kwa nisiyo lile. Osiyo eta kwa Kevin Karaja. Leu daisi ni hali usokete? Ni dirame dire tuwe na adigali ni dadire giri poti. No siyo role na miaka igana? Oleko. Osiyo mukuru? E na miaka 19. 19. No lile otene hedewa siyo madire. Ora nie gedi gehore rodi mugero erodore ti gedi gimugira ni aregire tuinuke nake aya ne dai waru horo so mutumio ena kiu dogitari kiega kiu dukira murumirira gya ku ciana kura ciana itiraro na mucie nta kiu do gitari kiega na igienda we hari ya uri uge ihoya tondu wa mutumio wire ngai uria wonaga hithoine Gayo la wewe yuone na utugi anaudika na mutumio yao amusho keri siana na ikiendele theine wale tu wale Jesus wa amen. Amen. Ewe atogwe kare. Netogo fagana na wathi wa manya ritori rege wa manya ka information yogothe na nonye twathi hari ari. Hari andikitwa hatho tari no hatoire. Ni hatoire. Kindu kire ingie kare no uthie maguta idhia legea ikone maana document. Tunu mudu waki adekuwa ni atika kakiria. Na fotokopi. Kage fade ni uto menyaniku. Ile tiguwa. Kaya kura adhime. Na kwekewega. Na uholele. Todu kainia weka maudumega. Uwe na kere. Atiru uduwe kani ya uwele. Uwe takuwate ya. Uwe na 19. Osi uwe na 19 ni gara ni agimarete. Noru ni hedidira mwonile. Marora kama kati mage kura ni aginya kaka kami ya kaiku mino mwonile. Na uko uwe kana ni... Ni moru. Ndivu sio genake wa 16 ndirero. Ndivu damurehe ha forithi ya githiga ni. Ngirwo riu ciana icio iruwe. Ndivu marie ri ndivu ginya ni ndireho ya tondu riu ginya kana kau kanini ni kanini muno ke na miaka 10 no omwe. Na riu nderirwo ni ucie cia ati no ginya magimare. Marue. Ucie cia ra kwira marue niki. Ati ni undu wa kuro ugu ati to ni kana megukindire. Okay. Leo waikaraga kwa kwanyu. Leo ni de wito. Ni kwanyu musi. Kwa uwe hea hadu magaikara. Ni ule asio mararuwe na igana. Ni eri. Aya nego uria modu weta kwa waihenya. Hanyu negedega ha? Negedega gadiongoi. Gadiongoi. Modu weta waihenya ne gumutoma. Datiri ile elda wakanita wa PCA. Negumutuma amenye kukorua kuona abia siga na kuhu makiruwe ndegia hawe nina alatakwa nituko nyitana ma usio makiruwe tukiroleka anemegwe kathia mea kuhorela
Neule, gaya kula adime na weke wega kuma, udhiru kwa na ugari, ni wuku ilu lato weka. Sa. Na weyo miriri na netuwa hoya, ugie dhaya. Ugideti guwa? Eh. Alright, hore rogu ni uko nilio kuma nejega. Alright, uku ni wakame mikayuka amu ugie tafarira, netafarira ya jaja. Oteta utuwa imekua imuaginya kurea kwa Farmhold Ventures Limited. Ali amena broti, kuna kutu kwa matu kurea Masinga Meadows Phase 2. Area ne 1 kilometer kuma varavara ya rami 50 by 100 ne shiriki girigana tamakora igira 50 ishi yukali hagoro kahora na mili tadatu discount ne hari wagura kashi kuna mugura ne every Wednesday and every Saturday tahora na beno mwana ne Farmhold Ventures maudu makuma ikale mechonjo no ngienda kumona tathi hari Doctors Plaza gorofa yake ile opposite Cooperative Bank hari ya Ruiru Town 0704 554433 0704 554433 asioneo Farmhold Ventures dakwera ate mudhenya wa omuthi kwina pro box ya 2015 na kobidi ni kaudo ka hodo muno uraigira theini wa pay bill number 7892 account name adeka kiugo ka ushoka wa adeka ka romanini na bidi yao na bidi ya kukuga ukugura bea shigana ushokere uhali ha amount wekere shiriki 40. Detoje gani yati. Wa ura bidi ya omuthi ya Probox. Ni ura heyo. Kitu kegu ituo free bid. Ya kuigira veini wa dhoko ya Toyota Dyna. Kaka ni karoli kega. Karoli kage kuru tiraweira na jirani ni muno. Ni karoli ka diesel. Karoli kega we. Adole mwoy turo dio tueta o Toyota Dyna ni mwoy ni karoli kega. Pas, tuke diete oro wega. Ni hali muge ni drale heru oro le unagi oke. Okay? No gari gwe siri ya toki o kana lele. Mugwe ya tole kia na susu. Kana tole kia na mwa oke. Okay. Aya. Toki le kia na susu. Neguo na ke mudo owe tuo. Eh, leo no gari he no doge, dio ni kekio doke uga ya rangi kia mwe no. Mutumi ya umaha, ena siya nasi ya ke, kura tuwika, itolete siulete, na uga kio naka, muitira amenye kawega kane, siya ruwile, ka iti ya ruwile, na lewe usie siya laki uga, ikiruwe, na lewe aloiga dare no hoti. Ugue siya netole, kia beli ya kia, leo, kia mage ya wakimara, ruwitha, neke ya kumaru witha gia, no hotu ugata. Na ne heto weko uguo. Ndito tira kiri osi ogi oguo. Na ne goto mambo dogo eto waihenya. Waihenya ne muinua nyebosi ya kukosa mwata na nejue ni ala jiguwa. Nejue ni ala jiguwa waihenya. Aya. Thank you. Na ageni ya kwa na maigira. Na oho guririka ni ati Probox mudhanya wa umuthi ya 2015. Probox ya 2015 ili urabid kwetukira M-Pesa pay bin number 777892 account name adikari itua ka ushoke wikire bid yaku hali ha amount wikire shiriki 40. Ta wabi omenye mudhanya wa umuthi ati wago na tigiti wa Probox. Oka heo tigiti oge, wago ka igina adoko ine ya karoli ya kageta goteo ta Dyna na agadhiye dhidhe bainya. Tui hamwe, how low can you go? Dhoko ya how low egishikita kushika. Toa iko ginya kuwena karoli ya dono gatoyo ta Dyna. Dono tato gothi ugo nige uga ko ginya na abadhi. Ule ageni ya kone maigira, maito we mwega. Niko wega. Ohoro waku. Mwega. Hamari ito aweta guo. Jitagwa miri kanyiha. Miri kanyiha. Nyiha. Kwa kuma ku? Mai mahiyo. Kuma mai mahiyo. Hado heta kwatia? Heta kwa kamushira. Kamushira. Haya. Uyo uwe haha nu? Na morio wako. Morio wa nyiha weta kwatia? Jitagwa Danieli Dungu. Danieli Dungu. Nini muri wanyi wa my mom. Yes. Diga no you ginya muthurizo ni dage uta kugweta mamu wa ritwa ni itiyo ciate cia kuma tene riu andu ari amara cia rothi ko ici do iguire riu maturikite ginya marerire principal ithwe ni twathie wa muho high school ithwe ni twathie
chano muri kanya mu at even it was the na we na do ati dio gituita if you need to go to me a message ntukwira ni to gacoka thukuru di adu acio ne macokete thukuru ne mari marari ndu dei wate prince kwa raikara ati arorete gathimu ni ndu a message adu ame gucoka tha cigana ne hatwa hetirie ne hatwa taire twataire line and I imagine no go to kasiana ne siosia tha asiari ka undu gaka ga go to ita baba na kamam kwa igwa ginya mwana aba gwetia remote ginya kwinage ni matingiona news mwana ni wewe na thimo ati athake game yao tene radio ni dirikanaga yale ya baba peke yake na niwe wahinguragira niwe wale hinya na wathani wako hingurira na kuhoria inyo mwira wanyu wale wa guthie kuoneka mahiga magie charge na guthie kurogota mahiga kuria mwathie mona tari twathie mwathie mwacera kundu kwa aria riu kiria masonko mugathie mukarogota mahiga mugoka mukamanika mugathondeka muhana tu wa mahiga ukaigano leo na niwe ungihingurira tu peke yake na horia ni ahoria ni kwa na gitikia muthe birika ya muthe tosi ari ya muthe ruhio rwari rwa muthe ona he muthuri unge ni dirikanaga ngima niwe wagayaga na fanga ati da na fanga mutheru muno agatinda kiandakire igwa ngima ya igirirwo akaranga na fanga ugwo na gatagati agekira yake muno unge koiga iyo ngimugayane na gitau na agakiria na mutinge muria kiuria kwari na gitiyo kia muciari riu thiko ici ndio ni ati akurathi na ni tukwenda aciari tuwiciria muno uhoro wa kuhanaga ati ni kumuiga wega ati kiretia akagurirwo ati mwana dange kumwo ucio ni ngiwita ni urimu na ni gukacoka guthuke muno akone makuhota gucina thukuru no macine bururi tondu moka no macio magatuika andu bagima kugo ni ngwira tugatheka bahanini na nyumu raciara twana riu ni ngathi kuici mwana nio nio heido hemi hakatagiru ni gwika atia kwanja mwana ati guthie kuingira na theini aciari metoro ugakiru kuguruka ugakiru ni guitwo wagiru ni guitirwo jana mukanda ututaki yona na theini gwahanaga atia this is wrong leburi maito nyiha leburi sori ni kurakara kurakarite tondu we handu hataroka wega ndikari ru raigua ati ciana thiku ici uria ireka ni ici niguo mwarerete toyo we haha aza uyo na doyo guo githiti bara ya rokagio o hindi o hindi ni ona ngikwira to ayuge ndungu ni bara ya hanaga ti bara ndiari na ithe rona hanini na nikio we hau nikio ndi ha na githi ndu cokagia gatho ni tondu wa haro iyo muno muno na ningenaga muno maitwo nyiha ni uri niki gikurehete guku ni moiretu akwa orire orire ku orire twi mathai handu hetagwo thamburai na arutaga wira guku ni kuorire rĩu mwaka wa mĩrongo ĩnana na mũgwanja 87 mukuria kwa mathai niku kuu ndungu gwitagwo atia kuu gwitagwo naroko itura rĩtagwo thamburai thamburai niki gwathire na mbere na ogo dia dire wira ni wira arutaga guku hatiri undu twamwikite uyo nari kanini hindi iyo riu rugano riu ngiro igua ri ni ati ni mwathambire na kuu mwathambire na kuu orite kana riu atorite orite no ringi ni wira akirutaga ni wira arutaga na riu athii ndacokire ndacokire riciria riakwa ngeciria atiriri ringi agitua gucoka agikora kuria mwaikaraga ti ni mwakire atia ni guthama mwathamire mukiendaga kana ni ki ni kwenda twendire tondu twakwarwo ri ni twaikarangire tugicoka tugithama mugicoka mugithama riu mwathire ku twiku ku maĩ mahiũ All right. Mwire tu etaguo Jeni Muthoni. Jeni Muthoni. Jeni Muthoni. Na ari hedio to igane 1987. Mhm. 1987. Yeah. Nikwa wale mudo ari mudo mugima. Ari mwire tu munene. Ari mwire tu munene. All right. To yoko kwa kameme kayo kwa mwige tafarira ya Njanjo na tuletha mutumia kana muiritu kia mwita mutumia etagwo Jane Muthoni mamua nyu etagwo Milka Nyiha na fafa wao kifoi
Baba wanyu etagwo kifoyeho. Eh. Bwana kifoyi eho niwe baba wanyu. Mwaciaranirwo na ndungundungu karikanini, ndungutagweta adwa cia gyanyu. Ni hali na ule wale mkuru netagwo Joki. Mm. Na ni hali ugiwetagwo Simon Musheru. Musheru. Na ni hali my sister ugiukoragwo hikite Naifasha. Etagwo. Etagwo Nyambura. Mm. Ni hali ugi rigu ria turumanirie nake nake etagwo Jeri. Mm. Na rigu hagashoka na ni na my brother giwiriga go pass. Uri awe thutha wako. No dagitigiriri ucio. Iyo sio da ni ni dali muni ni hede. Kwa guo we mudo wetwa Jane mudoni kwa nyuko ale ko ria ko dogo wetwa kwa madai naroko adu etagwo. Thaburai. Mm, Thaburai. Ko dogo wetagwo Thaburai. Wewa nuwokile kuruta vila Nairobi, nori wayani maso kile magedhama, magiyoka kuruwa uwetuwa maema hiyo. Mamu anyu ehaha, niwe weta kwa mirikanyi ha, na wavawa anyu weta kwa kivoy, eho. Aikoni ulato iguwa, we niwe tuletha, na please, mamu anyu leunia kulete, na guono na tamayido madhita magesini kagirile kati kuo. Leunia nilanyona? Ndira kuona. Ni ulanyona. Kwa mudo uwituo Nyambura, ya chosori jeni mudo ni shoka na mwishie, tuwe woko niwe tuletha. Dayu atiriri, maito, dogete Nyambura, umwele atiriri. Mudo ni. Sorry, mudo ni, umwele mudo ni. Niene niye mamuanyu mudo uwituo Nyiha. Na dewo kwa kameme kayo kamo ige, na umwele kule moikara gata mwele ogu. Jeni mudoni nenie mami wanyu mirikani hadira kwariria na riu nitwala mira kure watu tigire riu twi mai mahiu na riu twi gwakameme nikio turagikwariria nigetha uigwe tuguko koni uratuigwe ugicoke tondu hatiri undu twagwikite na nituigwa twi na ihoru muno tondu tutirakuona. All right. Aya, leukiri kuri agwekari. Mumugu shoka mwena osio, au no gari yo ima, na muku onira muku uma nejega. Horela yoro ugu ni muku onira muku uma. Leu kuma na gyana hune mwato tikira veira. Shuo shuo, dire uetira mwana. Dire ge uetira mwana. Wea ugu siyaro we wale? Mie. Ude no meaka mea ugoe na ananetano. Wewe miaka mura na mudhe ari ohoro wega. Ni undu mwega. Haya umugeithie muno. No mwere ni turikiona na ngirehe mwana. Niguo. Ngidetiguo. Thank you. Woko nakwa kameme kayo kamwe kitafarira ni tafarira ya Njanjo. Tana mutumia wetaguo Mil Kanyiha wa muthuri wetaguo Kivoy. Na ehaha agetha mwari. Mwari wetaguo Jane Muthoni. Jane Muthoni wewa tigiriri adwa makigara kuria naroko Thaburai. Jukire. Na leo ni mathamire. Leo ndirenda wiki uguo mundu gwitwo Jane Muthoni wanirie nanie. Tondu niguo ngwoni adwa kuria mathamire. Ni miaka mingi kuma 1987. Ni joga ini au kurehe. No dega ndirenda ndeherwo mutumia ugwitwo mutumia we hau uwetuo Diana okioro liu kuhuni kwa kameme kayo kamo ige na to viete oro wega guririka nie ati Farmhold Ventures Limited mena mwoda kuwalea matu adoeta kwa Masinga mwoda uletuo Masinga Meadows Phase 2 1 kilomita kuma varavara ya rami na ni 50 by 100 ili uleta liyo nato kwa washiri gigiriga na limwe uraigirira giri 50 isho igi olehage oro kahora na miri igana na mieta adato kwe mae vitima na rowiri weho ude ya wana liye na wako hitu kwa 0704 55 44 33 mauduma kumaikale makiri chonjo. Alright, ude sitikie diete oro wega. Leu mudo gwitwo waihenya ndiikara ni na ni ukunjaririe ndi ucokire wathie naku. Leu ni gwenda uthie undorere tu o andu acio tubangane ni atia niguo imwana icio ciekie ati
Thank you, Mudo Owe to Njanjo. No, I wadena hanape. Dema madena hanape na leu. Ya na tuwe na muri komole na muno. Mudo Owe to Njanjo, thank you. Nisodwa, no ajikiri ya oka nyamuoro, kanini. Mudo Owe to Alex, doka agari ya kodeki ya tuwe amwe. All right. Aru ni moka na... Bas, to shoke mwena oyo ugi. My sister. Yes. We mwega. De mwega. Eh, de uwele, we ni wewe itaguo. Nini ni ejitaguo Diana. Diana. Eh. Diana o. Diana wa Mwaniki. Wa Mwaniki. Eh. Wa Mwaniki nini tole ukane kuga mwana wa Mwaniki. Mwana wa Mwaniki. Jitaguo Mary Diana. Kotari ritwa ria gikuyu asa dire niki edio we korido gitwa Diana Diana de korire gitomeri Diana Mwaniki Mary Diana we mwasareto mulaiga na Mary Diana tasiareto tuli atatu haya Mary Diana Mwaniki na usio gi Carlos Carlos ni Carlos kani Carlos Carlos C A R Oh, eh, ni gathi na kare tukoragwo na kukara na ero nduka make no ni gaitu. Niguo. Ka katuge Carlos, no ni Carlos. Carlos you. Baka. Baka. Baka no ni age kuyuka ni yako. Baka yo ni aebu. Haya. Ona he muthuri murata kwa itagwo Baka. Carlos I Baka na yoge. Kelvin Macharia. Kelvin Macharia. Masaria. Yeah. Masaria na wenu ni yako? Masaria ya tuweto mama. Your uncle. Yeah. Kwa mwena oliku? Wa Rogai no ni ya hurukire. Rogai. Yeah. Haya. Ne ule? Yeah. Tuwe woko? Yeah. Tuleza mamu wanyu. Mm. Mamu wanyu eta kwatea? Eta kwa Lilia di Jerry. Lilia ni? Jerry. Jerry. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Wadhiri atia? Kwari mwaka wa 205 twari muciebu mami ni mahanire ta mahitania na baba na agithie mwaka ine wa 206 ni acokire agitugira ni na masaria uri aufuatite ndathire riu atugira ni twathire rungai twathie rungai ni aturirie atiriri Tu ikaragite murenda tucoke kwa baba wanyu kana tuthie Mombatha. Unamenya hindi yo twari ciana. Tukimwira turenda guthie Mombatha. Na ni twagithire. Twathie Mombatha tugithie kundu gwitagwo Magongo. Magikomboranira nyumba na mutumia wari murata wake. Tugiikara mwaka-ini wa 209. Akihana tare moni maisa maguturera agitutwara likoni kwa brother ya baba itu riu atutwara kuu kiugo kiri atwirire kia muiso atwirire ebanga ni agoka gutugira na nginya muthi uyu ndari ebanga na nginya muthi uyu ndari ebanga riu ri Lilia ni Jerry kwao ni rungai no ni moi kwao ni ku Nie ne joya siage matiwe. Na ni ule wathie. Ni ndathie. Wathie ni ule wakora ukoria Jerry kana arioneka. Aya ndathie ni ndakorire brother siake. Ndamoria makinjira ona o matiwe kuri akoragwo. No gumwetha mamwethaga. Jerry. Na ginyo muthi ndarionekana. Na ginyo muthi ndarionekana. All right. No hatire kana athire nako. Atire kana no hindi yo agitutwara kwa brother ya baba itu ri ni akoretwo aheo kana kanini ni ari na kana hindi yo agigatiga kana agithie nako asa kana ni atigirwo nako koguo ni athire nako kana ni athire nako all right no ne geta gwatia geta wo Morgan riu ringi ni ri itangiririkana Morgan okay Yule dorole kamera ya waririe mudu gwitwa mamu wanyu Lilia ni Jerry na Morgan. Tarume njo. Sana onyona nie. Ne hebisa. Okay. Ndi moini. Tigana ya ndi moini to gufangana. Nika mutumia wetagwo Lilia ni Jerry ayikoni na to igwa when we wasiarete Mary Diana wa Mwaniki
Karosi Baka na Kevin Masharia. Na ogisiara kana getago Morgan. Kwanyu kwarirungai na waikite kuria kurugu gwitwa atia. Aikite busiakago. Waikite busiakago. Wene weturetha. Nenda na twina mwari guo guko na niane nehire. Ndirenda rore haria waririe mamu wanyu na waririe Morgan. All right. Nie mami Lilian Jerry nie ne nie muiretu aku uria watigire uria wetagwo Diana nda gukwira ni danene hire na ngihika na ndina mwana riu ni uretwo susu o haria hothe uria ngikoro ni urajigua ni ndiragufatara muno to ni ndirenda gukuona tondu rimwe muturire ni uthiaga ukandituhira ngaga mundu akwira na rikorwo ni usoke tu okorwo ni urajigua. Right. Lilian Jerry mwareguo eguku riu uiguaga tariria rona ciana iria ingi ciina ciina njiguaga kieha muno tondu rimwe ni o ni ngiaga thina ngarituhirwo ni maundu kaga mundu wa guthie kwira ngauga na ri korwo mamie hakuhi. All right. No ndimwire. Aya. Ee. Uwo ni guo kuhana na ni njui ngai ni warire he mutumia ucio. Ngikena kia ngoro yaku gikinyanire. Aya ngi akaro baka na masalia mari okuo. Masalia mari okuo atigite masalia taingirite thukuru na thaici ni mwanake wi form 3. All right. Aya, kuguruya twogwika ngeu ugucoka mwena uri ungi na ni njui ni tugucoka turiorana na mamu wanyu. Nitiguo? All right. Aya, chando ucoka mwena uyu ndenda mundu ugwitwo Njenga rĩu ũrute madamu ũcio na niĩ rĩu ndĩharĩrie ũhoro wĩgiĩ kuma nĩguo tũthiĩ tũkaheane probox ĩrĩa yathire mũthenya wa Saturday. Mũndũ wa Saturday nĩwe ũtwoyaga thimũ kana nĩwo? No nĩoire ũcio nĩoire. All right. Na ngũririkania atĩ ngĩcoka kwĩna probox Toyota probox mothe na ne ya 2015 na kegwere guko kwa haulu nikwega tondu wariri wagura tigiti umwe wa probox ri maundu maku maragira tondu ni urahe tigiti ungi wagweka atia Njenga wakoingira theinie wa thoko ili ga corona Toyota Dyna ya kaka Toyota Dyna ni kakega tondu gaka no karute wira munene ona gukira ningi probox na ndera tu. Okay. Dena tu gorikania ura to gwika ndeda kuma na niguo wone we wone tikiti ra igira thini wa Mpesa paybill number 777892 account name wandike ritwa ka usoke hau hagi wekire bidi yaku na ndeda kuma tuthikura kia.